Itũũra-inĩ rĩa Lorurubai Archers Post, Samburu ya irathĩro, kĩeha na maithori igũmĩire aikari thutha wa itharĩkĩra rĩa ekinaĩ a ũici wa mahiũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Itharĩkĩra-inĩ rĩu andũ erĩ, ũmwe wa mĩaka 15 na ũngĩ wa mĩaka 34, nĩ moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi itharĩkĩra-inĩ rĩa ekinaĩ kuma kaunti mariganĩtie, rĩrĩa rĩrerĩkana nĩ rĩa kwĩrĩhĩria na mahiũ makaiywo. Mali inafunguliwa kwenda malishoni. Watoto ambaye walikuwa wamefungulia wanyama kwenda kushuka ng'ombe walifahamiwa na watu ambaye watu 6 kutoka kwa kaunti jirani ya Isiolo. Vijana wawili waliuawa ambaye walikuwa wanashunga. Aikari a itũũra rĩrĩ marauga marokire kũigua mĩrurumo ya rithathi, na rĩrĩa mekinyirie kũrĩa mĩrurumo ĩyo ĩkumaga makora mĩĩrĩ ya endwa ao erĩ. Hawajachukua mali, wameua watu wawili wakaenda tena wamevaa uniform. Ũraihu wa kilomita 200 kuma gũkũ nĩ Samburu ya ithũĩro itũũra-inĩ rĩa Lol Misigoi, wodi-inĩ ya Losuk, kũrĩa ekinaĩ moragire mũrĩithi ũngĩ na kũiya mahiũ make 93, na arĩithia angĩ erĩ matiramenyeka kũrĩa mathire thutha wa itharĩkĩra rĩu. Asubuhi amepeleka ng'ombe malishoni, kufikisha huko tukaona tukakuta ameuliwa hapo, na hatuna ukweli yote ni nini ametendeka huko. Tukakuta yeye mwili yake na chini. Sasa tunaishi katika hali ya kila wakati tuna shida, na maana hakuna mtu anatusaidia, watu wanakufa, wanapoteza maisha. Sisi kama serikali tungependa tunafuatilia kuona ya kwamba ni vipi tunaweza tambua kujua ni nini inaendelea, kwa sababu sio wizi ya mifugo. Mĩĩrĩ ya erĩ acio moragĩirwo Samburu ya irathĩro ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Isiolo, rĩrĩ wa mũndũ ũmwe wa Samburu ya ithũĩro ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Samburu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.